Thutha wa thirikari kugathika mawatho meru megie ukuria na wendia wa macani bururi-ini mwaka muthiru, ni hageire na uiguano ati no muhaka arimi magwenjwo na ruhonge rwa wendia wa cai KTDA niguo mataririe mamwe ma mawatho maria mamahinyagiriria ruhonge-ini ruru. Micemanio kirundo igitabanio iganda-ini 10 cia guthia macani kaunti-ini ya Murang'a, kuri arimi magwetire maundu mamwe ta guthuragirwo company secretary ni KTDA, ithurano cia directors gwikagwo na muigana wa shares cia murimi handu ha o murimi kura imwe, na mangi maingi megie uramati wa ithei cia macani. Ngirimiti iria yariho ni ahete mahinya mothe the managing agent, who for now has been KTDA. Now mariga atiriri, this is a time we look the services iria ciagiriirwo gukorwo ho, iria murimi kana directors matangihota, iria technical na iria itari technical igirutirwo thiini wa factory. In this way, ngirimiti ino ni yukite na ngo ya separate between the shared services, tondu KTDA iyunitwo ni murimi wa cai. So there are the shared services, then the other technical services iria no nginya technical people majuka guthia cai, na ni iria technical tura classify ni riri kurora migunda itu cai utuo wega no thie factory no thie uthio na njira iria yagirire. Umuthi directors aya othe magia na kigomano kuria mamukirire mawoni kuma kuri consultant uria marahete wira ucio wa kungania mawoni ma arimi. Aikarari giti a board ya KTDA cage kirundi na mwangi wa githinji makiaria cararuku. Thutha wa miaka mingi muno KTDA ni yakinyire handu ikihana tari o nyene macani, no ndikoragwo na icanio na rimwe macani ma mukuria. Riu turenda gucokeria hinya wothe wa mukuria thiini wa agreement ino. Agreement ino ni irorete horo wa mbeca cia mukuria, na ikarora mahuthiro ma KTDA na mahuthiro ma factory. Maugite undu uyu niguo ratigarite hari kuhingia mogaruruku maria merega gwikwo ni thirikari, na kungikinya ati KTDA ni kuregana na mawoni ma arimi, hatiri undu tanganja arimi ni magwetha njira ingi cia kwendagia macani mao. Tukuria KTDA mathikiririe uria arimi marenda kuranirwa macani mao na matige kurwa na uria arimi marenda, tondu nio ene indo icio, koguo maheo wiyathi uria cai wao marenda marorerwo. No maugite ati undu uyu ni ukuongerera kigina kia mbeca iria cikinyagira murimi wa macani, kuona cartels na brokers cia macani ni cieheretio ni mendekithia maya guku cege kirundi akiuga kaunti ya Murang'a eika ni regwateire ciringi bilioni 15 kumana na urimi wa macani mwaka muthiru. Na thutha wa directors aya kwamukira mawoni maria maheanetwo ni murimi wa macani kuma kaunti ya Murang'a, ni mwihoko wao ati ruhonge rwa wendia wa macani bururi-ini KTDA ni rugukorwo rukihingia wendi wa murimi wa macani. Wakiigua kamugwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie, tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa ni Sera Waboi wa Mwangi.